na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia. Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kĩrĩa rĩrathimaga nĩ kĩrĩrathimĩkaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri, ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ athanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ athanĩte, tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndahumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai witũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa.
ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai wa igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha niwe. Thambia there nigetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ thayũ na nĩ kĩrĩ riri. Nĩkĩo ndahoya nyihĩte mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra ũnjĩtĩkĩrĩrie njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka na ũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wetĩkĩria tũgomane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Aya warahũra rũcinĩ rũrũ. Aya wehũkĩra mĩhũmũ ya muoyo ũyũ, nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate, na nĩgetha tũkũinamĩrĩra mũno. Ũtũhonoketie nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Jehova nĩwe twĩrirĩirie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, tondũ wĩ mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũraruta wĩra nao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ndetĩkia wĩ Ngai. Wĩra wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku mũrĩithi mwega. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩwe ũheanĩte. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mũthamaki wa thamaki, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire gũkuona ũkĩhotanĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩndoranĩria. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya, tũrũgame na andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki nĩ kũnyua ndawa, angĩ nĩ depression cia mathĩna matiganĩte, na angĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki ya kĩmerera gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twĩre Ngai amaiguĩrĩre tha, twĩre Ngai amaririkane, na Ngai witũ amahotanĩre neke maũndũ manene. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya makomete mathibitarĩ maya nĩ tondũ wa kũhũrwo na roho wa ũgũrũki. Ici nĩ ndaimono cinyitĩte andũ aya, nĩ cioho inyitĩte andũ aya. Gũtiramakania mohetwo atĩa nĩ Saitani, ta atĩ rũcinĩ rũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩroko gĩkĩ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya Mwathani, aya marĩ na depression, aya mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki. Angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa bangi, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, angĩ Mwathani me gũkũ nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa gũkuithia ciana, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia athuri ao, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia aciari, makaga mwĩhoko na mũtũrĩre, makahũrwo na roho wa ũgũrũki. Roho wa ũgũrũki nĩ wa Saitani. Saitani oya mĩrigo ĩno yaku no thiĩ, oya maroho maya marĩ thĩinĩ wa athuri aya no thiĩ. Ndakũingata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano. Ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ, nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko. Ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki. Ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe.
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we ũthamakaga na ũgathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ, aya nĩo matoranĩirie Ngai. Andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici. Kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Legion ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũretemengaga na mahiga, na ndũnorio njĩra nĩ mũndũ, ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ. Ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia mahonokie, we ũhonanagia mahonie, we wohoranaga mohore. We mũthamaki mwene hinya, we mwene thayũ, mwene wĩhokeku, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Tũngĩkaigĩrĩra arwaru moko nĩ marĩhonaga, ona arĩa mohetwo nĩ ndaimono twamahoera, ndaimono nĩ iriumaga thĩinĩ wa andũ aya. Ndatha ndaimono ici ciume thĩinĩ wa andũ aya, ndatha roho ũyũ mũru ume thĩinĩ wa andũ aya, ũcoke marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo na roho wa ũgũrũki, aya mohetwo na roho wa kuma kusimu, aya mohetwo na roho wa ũgũrũki. Jehova mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro cia andũ aya, rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya. Aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ, matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ, aya matikũhũrwo na ũtumumu wa ũgũrũki hĩndĩ ĩngĩ. Ndaũcokia kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono, ũhete hinya wa gũciarĩria, na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ,
ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao, aya nĩo mohorete na nĩkĩo ũroigire wĩra nĩ warĩka. Ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate, ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya, thamaka meciria-inĩ ma atumia aya, thamaka meciria-inĩ ma anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia nĩ mohorwo, ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo, nĩ moima thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩrio honokio, ndamathĩrĩrio tugi wa Ngai, ndamathĩrĩria wega wa Ngai, ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. We mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono, angĩ megerete ngero mĩtwe yao, angĩ megerete ngero moko mao, angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo, araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe. Mũthamaki mathamakĩre, matherie na thakame ĩno, matherie Ngai kĩgongona kĩa ma. Niĩ ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mwĩtĩkie nĩ muohorwo, wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo, wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ, wĩtĩkie thoguo nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your brother nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your sister nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, mwana ũyũ nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia nĩ mohoretwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũũra marĩa megũthiĩ, tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki, rĩu macenjerie marĩtwa maya, mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, mahumbe nguo ya gũtĩĩka, mahumbe nguo ya ũhonokio, mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro. We mũcenjia wa rĩera, we mũgarũri wa itũũra, we mũgarũri wa bũrũri, we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩanĩre ya andũ aya, garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tuo tũnua tũrĩa tũhiũhaga kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki, ndatũkiria tuothe, ndakiria tũnua tũu twa matũũra tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkoiga ithe wa ng'ania nĩ agũrũkire, nyina wa ng'ania nĩ agũrũkire, ndakiria tũnua tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩtagwo andũ arathime, marĩtagwo andũ ohore, na andũ atoranĩrie nĩ Ngai, na andũ mahonoketio nĩ kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa kũrutũrũra maroho maya, maroho ma kwĩrĩhĩria matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra aruti a wĩra, matigũkinyĩrĩra kanitha waku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen.
wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Wehera
Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kiria rirathimaga ni kirirathimikaga. Ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ. Ona korwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno, nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ, makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu, marute mawĩira, matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 ni Saturday turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte, tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoe gĩtũmi, matũre maherekaga matoe gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matuharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na ngĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Ciaku Ngai wakwa Mwathani wakwa, theria meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie, na tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ waku Jehova Ngai. Kĩgongona kĩa mareke ũtũhe hinya wa kũũruta na gũgũtĩithia na gũkũgocithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie
munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugasihura igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera
arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nĩngeretie no nĩtũremetwo, no wega wa Ngai witũ nĩũtũiganĩte, na thayũ wa Ngai witũ nĩũtũiganĩte maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, tondũ nĩ ũtugi wa Ngai, thĩinĩ wa wĩhokeku ũyũ wa Ngai, na thĩinĩ wa tha-inĩ ici cia Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnogaga nĩ gweterera, nĩ kũrĩ mũndũ ũnogaga nĩ gũkirĩrĩria, nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kĩagago kĩa mũthemba wa mwanya, na andũ acio nĩ andũ aritũ. No ndũkagĩe na kĩagago, ndũkagĩe na kwaga gũkirĩrĩria, na ndũkagĩe na kwaga gweterera. Daudi ainire rwĩmbo akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ gweterera ndetereire o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo rĩ, nĩ wega gweterera ariũ na ithe witũ, na nĩ wega gũkirĩrĩria, na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Na ndũkanamakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩreciria igũrũ rĩaku, ndũkanamakio nĩ andũ ũrĩa mareciria igũrũ rĩaku, makio nĩ ũrĩa Ngai akũbangĩire, na ũrĩa Ngai arakũruta ũhoro wa gũkirĩrĩria ona gweterera. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũhotani wa Ngai wonekaga tarĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũhotani wa Ngai wonekaga to tarĩ ũndũ wa kawaida, tondũ ũkoragwo wetereire nginya ũkanoga nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ ruo, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ, nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ ũiguaga, nĩ kũrĩ mataro maingĩ ũtũnganaga namo, no mataro marĩa mũndũ wa Ngai abataraga nĩ ma Roho Mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jeremia ibuku-inĩ rĩrĩ tũrĩ, ngeciria maruo na mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo, no ngona ũhotani wa Jeremia wonekanire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Onawe ũhotani waku ũkuonekana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Njama iria nabangĩrwo nĩgetha aninwo athire ciarĩ nyingĩ. Kũherithio kũrĩa anaherithio nĩgetha akue ngoro kwarĩ kũnene. Kwĩrĩngia kũrara rũtungu-inĩ ohithanĩtio na ndungu, nĩguo maandĩko moigaga. Kwĩrĩngia gũikio irima rĩa maĩ, irima rĩiyũrĩte mũtondo, nĩguo maandĩko moigaga. Kwĩrĩngia gũkĩrĩrwo nĩ atumia arĩa matoĩ gweterera Ngai, makamwĩra ithuĩ ngai icio ciaku tũtingĩhoya Jeremia na tũtingĩciĩtĩkia, tondũ metĩkĩtie ngai cia mĩhianano. No gũkirĩrĩria o guothe kwa mũndũ wa Ngai kũrehagia ũhotani mũnene, ũhotani ũhotanagĩra kanitha mĩaka yothe nginya rĩrĩa Jesũ egũkorwo akĩgĩra kanitha. Ũguo gũkirĩrĩria gwaku nĩ kanitha ũratĩithia, gweterera gwaku nĩ kanitha ũragocithia, gũkirĩrĩria gwaku nĩ kanitha ũraheithia gĩtĩo ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ amũrathime mũno, na mũgĩe na ngoro ya gũkirĩrĩria na gweterera. Nĩkĩ gĩgũtangaga mũno mũhuro wa riũa? Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtangaga mũno? Kũherithio nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno rĩ, oigire hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega tiga kũrĩa, kwĩhumba na gũkorwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ũguo ũndũ ũrĩa tũteng'eranagia naguo nĩ nda.
Tarĩu na hau ũraruta wĩra rĩ, ũraruta wĩra nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua, ũraruta wĩra nĩ ũndũ wa kwĩhumba, ciana ithome. Bwana asifiwe sana. Na ũikare wega ona matukũ-inĩ ma ũkũrũ-inĩ waku. Ngai nĩ atũteithie na tũhe gĩkindĩrio kĩega maũndũ-inĩ mothe. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ roho wa kĩagago, tondũ kwagaga nĩ gũkũrekererio meciria-inĩ ma andũ, nĩ gũkũrekererio ngoro-inĩ cia andũ. Ona nĩ tũkũmenya andũ arĩa me kĩagago-inĩ kũringana na mĩarĩrie na mĩtamũkĩre ya ciugo cia tũnua twao. Ngwĩciragia kwagaga kwĩ igũrũ rĩa andũ arĩa matoĩ gũkindĩria. No ndũgatongorio nĩ kĩagago ũtũũro-inĩ waku, ndũgatongorio nĩ kwagaga mũikarĩre-inĩ waku, na ũreke kĩagago gĩthengio thĩinĩ waku nĩ Ngai. Ũragaga nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma wagage? Kaĩ ũhanĩte Agalatia aya merirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo? Inyuĩ Agalatia aya aritũ, o inyuĩ mwambĩrĩirie na roho, no rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Nĩ roho wa kĩagago wa kwaga gũkindĩria. Na nĩ maroho mamwe na ciugo imwe nditũ mũno irekereirio thĩinĩ wa andũ arĩa thaithi Ngai, nĩgetha magĩe na kĩagago, nĩgetha magĩe na kwaga gũkindĩria, tondũ Saitani nĩ aramenya kĩagago ti kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akamenya wagaga nĩ ũgũtũngana na maũndũ mahana tarĩ mo marakũhe kĩhurũko, no timo. Wahũrwo na spirit ya kwagaga, nĩ ũgũtũngana na mũrũ wa nyina bara kana mwarĩ wa nyina akuonie haha tarĩ ho ũrakindĩrĩria, no tiho. Nĩ mũtego ũigĩirwo, wagaga ũrutwo harĩ ũrĩ, ũkinyio mwena ũrĩa ũngĩ, wamũkĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe gũkũrana, tondũ andũ arĩa megũtũma wagage magũthingatĩte o makano-inĩ maku, makumĩte thutha, magũthiũrũrũkĩirie mwena na mwena na magagũtongoria. No wakorwo nĩ ũhotaga gũtua matua, na wakorwo nĩ ũhotaga gũkirĩrĩria kwagaga nĩ gũkũranwo nawe, nawe nĩ ũkũranwo na kwagaga. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrakwagagia na ũragũthumbũra, tondũ wĩ roho-inĩ wa kĩagago. Na nĩ njũĩ Ngai akĩaria ũndũ aragia ũndũ nĩ tondũ wa nyũmba yake ĩrĩa thurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩagago kĩu, menyerera mũno ndũkae gũte muoroto. Nĩ ũgũte muoroto. Ndũkagagio nĩ mũndũ, ndũkagagio nĩ indo, ndũkagagio nĩ kĩonaki. Ona thamaki matigakwagagie, ona arĩa me igweta matigakwagagie, ona arĩa marĩ ngumo matikareke ũgĩe na kĩagago, ona arĩa marĩ hinya kwanyu mĩciĩ bamĩrĩ-inĩ matikae gũkũguoyohia ũgĩe na kĩagago. Ndũkae gũte muoroto waku. Mũgithi ũngiuma reri-inĩ nĩ ngero nene ĩkĩkaga. Ũngĩagaga ume reri-inĩ ndũkinyaga, na nĩ wĩra mũritũ, nĩ maũndũ maritũ, na nĩ thĩna mũingĩ wonekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie
ndakanae kuriganirwo ni ithui, na ndakanae kwaga gutwikira hinya ona riria twi ruo-ini. Ngai ndukanae kuriganirwo ni ithui, ona korwo ni tukuiragia ngoro ni mawihia na mawaganu maitu. Ngai ndukanage guturowirira. Ni njui ni twagagagio ni athuri aitu, ni twagagagio ni atumia aitu, ni twagagagio ni ciana citu. Maundu maria mari mbere itu ni matwagagagia, magatuma tume orotha-ini ya wira uria Ngai utuhete. No na riria tungikorwo twi hatikaini cia maundu, Ngai ndukanae kuriganirwo ni ithui. Ngai ndukanareke ruo kana thina rutugiriririe kuingira uthamaki-ini waku. Bwana asifiwe sana. Ndungata cia Ngai cia tene ni tondu wa kwaga kwagaga thiini wa Ahibirania 11 kwambiriria 1 makigia na witikio umwe, meciria mamwe, muonere wa maundu makigia na umwe, mwikira wa maundu makigia na umwe, ngwataniro yao na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igikorwo i njega. Maandiko moigaga ni magĩire ngumo njega, na ngumo ĩyo njega magĩire rekei tukinyirire muthenya wa umuthi. Umuthi uyu andu mararutwo kigongona-ini ni kwaga gukinderia, ni kwaga gweterera, ona kwagaga ugietha haha na haha. No wakiririria hari uri Ngai witu hau niho egukira. Ndukagie na meciria mathuku, na ndukagie na ngoro thuku, na ndukamakio ni andu tondu ni maraguthuka muno, ndukamakio ni andu tondu ni maranirira muno, ndukamakio ni andu tondu ni mararia na mihehu. Makio ni ngwataniro yaku na Ngai uri etarie. Athuri acia tene twambiriirie baba witu Nuhu, na athuri aria mokite thutha ucio Ibrahimu na aria angi. Gukiririria kwao ni gutumite tuture tumaririkanaga ona umuthi, na tugeragia guthigiriria kwigerekania nao. Mwathani arogocwo. Niki giki gikuheaga stress ukaga gikindirio? Ni mutumia ukuheaga stress ukaga gukindiria, ukagaga, ukaga gweterera? Ni muthuri ukuheaga stress ukaga gikindirio na ukagia na roho wa kwagaga? Ni mwana? Bwana asifiwe sana. Roho wa kiagago haria umite ni twaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukae gukunyita hamwe we na ciana ciaku na nyumba yaku, na ndukae kuriganirwo ni wega na utugi wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ndireciiragia ira uhoro wa macindano. Ndirona macindano maria twendete muno ni ma mathako maria aingi anyu mendete na aria manathaka na ti uru. No roho wa Ngai nduri macindano-ini macio. Roho Mutheru wa Ngai ndari macindano-ini macio. Na roho wa Ngai ndaragia maundu tofauti. Ndaragia maundu tofauti. Na roho Mutheru wa Ngai ndaragia matuhuhu, na ndarutanaga matuhuhu. Na hatikoragwo nundu wina nganja urutani-ini wa roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Nganja irehagwo ni mundu, na haho thikiriria muno.
roho-inĩ mũtheru wa Ngai, tondũ we ndarehage nganja, tondũ we ndarĩ mũthutukanio, nganja nĩ ithuĩ tũrehage. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Arutwo Jesu Kristo mambĩrĩria gũthioma rĩrĩa matũnganire nyũmba ya igũrũ kũrĩa Jerusalemu. Na kĩrĩa gĩatũmire matũngane nyũmba-inĩ ĩyo nĩ kĩĩ? Tondũ nĩ merĩtwo nĩ Jesu Kristo, ĩkagai o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Makĩririkanio marĩ o kũrĩa mũndũ acokete nĩ tondũ wa gwĩtigĩra athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio. Mũgate ũcio wa kwĩrwo ĩkagai o nĩgetha mũndirikanage nĩguo watũmire meciria mao macokanĩrĩre, nĩguo watũmire meciria mao manyitane, na makĩrana twambatei nĩgetha tũthiĩ tũcemanie, twĩrane, tũranie. No nĩ mũgate ũrĩa ũrametete, nĩ mũgate ũrĩa ũramatongoria nĩgetha mekage ũrĩa merirwo nĩ Mwathani. Ũcio Roho Mũtheru akinya noka, mũndũ nĩwe wagĩire na nganja na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa nawe ũmũthĩ nĩ ũgĩaga na nganja na Roho Mũtheru, tondũ mũndũ nĩwe warĩirie Roho Mũtheru wa mbere, ũrũwe wa mbere. Aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi na nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Na hĩndĩ ĩyo ũroiga andũ acio nĩ agũrũki, njohi ĩyo no ĩgũkũrigithie, tondũ mũndũ nĩ akoragwo na kwagaga kũingĩ na kwaga gwĩtĩkia kũingĩ gũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Hĩndĩ ĩyo maroiga nĩ njohi ĩmarĩte, ũririkane mũndũ nĩ araigua lugha yao hau. Ũgakĩrigwo atĩ kaĩ njohi ĩno tarĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Ĩno andũ aya makĩnyuire, ũngĩhota atĩa kũnyua njohi wambĩrĩrie kwaria kĩbaranja? Ũngĩhota atĩa kũnyua njohi wambĩrĩrie kwaria kĩnjeremani? Ũngĩhota atĩa kũnyua njohi wambĩrĩrie kwaria kĩ-Dutch na lugha iria ingĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ gĩthagathago gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, kwaga gwĩtĩkia gũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, na mũndũ ethagĩrĩra ũndũ wa gwĩ-comfort naguo. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ twehere kĩagago-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa thiomi icio cioigaga, mũndũ aigua na lugha yakwa wakamenya hau nĩ ndarĩrio. Ũguo kĩagago kĩoneka kĩarehire mĩario mĩũru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩagago kĩoneka ona tiga nĩ mũrũ ithe witũ Petro warũgamire akĩrũnga ũhoro, akĩmera tigai kuga atĩ nĩ kũrĩ tũrĩtwo nĩ njohi cia mũthondekano, ona kũrĩa kwendagio na kũrĩa irugagĩrwo ti kũhingũre. Ũguo kwarĩ o kwa mama Pima hĩndĩ ĩyo no kwarĩ kuo, kũrĩa mũng'arĩ warugagĩrwo kwarĩ o kuo, kũrĩa mũratina warugagĩrwo kwarĩ o kuo, no gũtiarĩ kũhingũre, kwarĩ tene. Tondũ mũndũ nĩ agĩire na kĩagago harĩa, ndarenda gwĩtĩkĩra ũhoro wa Roho Mũtheru. Ti andũ aingĩ metĩkanagia na ndũmĩrĩri cia Ngai, ti andũ aingĩ. No Ngai nĩ atũteithie twage kwagaga wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Ngai arogũthengeria roho ũcio wa kĩagago, Ngai arothengeria roho ũyũ wa kĩagago, Ngai arohe roho mwega, roho wa gũkindĩria. Onawe Ngai akũhe roho wa gũkindĩria hamwe na ciana ciaku, Ngai akũhe roho wa gũkindĩria hamwe na bamĩrĩ yaku, Ngai akwehererie roho wa kĩagago. Roho wa kĩagago nĩ ũhurunjaga ũkĩgeria gwetha comfort. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgeria kwĩihũria, ũkĩgeria kwĩjustify na maũndũ, ũkĩgeria tondũ nĩ wagagire. Bwana asifiwe sana.
ari na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtaganĩria maũndũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũiganĩra nĩ wega na ũtugi wa Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga gũtongorio nĩ kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa ibuku rĩho rĩtagwo Atlas. Nĩ njũĩ nĩ mwakorereire mabuku macio na marĩ okuo, na Atlas ya primary ngatio ya secondary na ngatio ya university. Itu ya primary yakoragwo ina maratathi manene, waingira secondary ugakora ningĩ nĩ kabuku gakahana ta kanyihanyiha. No ũrĩa buku iria icoretwo inene kana inyinyi ikwerekeirie UK harieri ona ĩno ĩna kĩratathi kĩarie ndĩcenjagia. Atlas ndĩcenjagia tondũ mabũrũri maticenjagia. Ona kũrĩa kũngĩcenjia nĩ kũndũ kũnyinyi mũno, no Atlas ĩikaraga ĩrĩ ũrĩa ĩrĩ. Harĩa bũrũri wa UK waigirwo noho rĩ, harĩa bũrũri wa Kenya waigirwo noho rĩ, no gĩtua gũcora ndũngĩũrutia na thutha, o ũrĩa yacorirwo rĩa mbere noguo rĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Atlas ĩkinyaga handũ ĩkoiga na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjania. Andũ arĩa me bũrũri ũyũ wa kĩrĩa nĩ ũikarire mwena wa kĩrĩa mũno, ũke mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nature nĩ yũĩ kũ-maintain maũndũ mayo. Nature nĩ yũĩ mũno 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 kũ-maintain maũndũ mayo. No ithuĩ andũ arĩa tũciarĩtwo nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twagagaga maũndũ-inĩ maitũ. Ũthamaki-inĩ witũ wa igũrũ nĩ tũgĩaga na kĩagago kĩingĩ, no nature nĩ yagaga kĩagago tondũ o ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa ũmĩũĩ. Kana Amerika nĩ ĩthamaga, ndũĩ nĩ magarũraga mathaa, nĩ ĩthamaga harĩ ĩrĩ ũgatuĩka nĩ yathiĩ mwena wa mũhuro kana mwena wa kĩanda. Nĩ itengeranagia gũgatuĩka rĩu matengeranagia na ũtonga, ũtonga nĩ matengeranagia naguo. Ihinda rĩrĩ China nĩo me mbere na ũtonga, nĩo makombeire mu Amerika mbeca nyingĩ, nĩo makombeire Kenya mbeca nyingĩ. Ũtonga nĩ matengeranagia naguo, no bũrũri ũcio ndũthamaga harĩ ũrĩ. Bwana ndwagagaga, na gũkindĩria kwa bũrũri nĩ gũtũmaga bũrũri ũkũre. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arogũtongoria na atũme ũgĩe na roho wa gũkindĩria, atũme ũgĩe na roho wa kwaga kwagaga, nĩgetha wĩhokerwo maũndũ marĩa mehokagĩrwo andũ arĩa matarĩ a mĩnua ĩrĩ. Tondũ mũndũ wa kwagaga nĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ, ahana thambara. Thambara ndiyo ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ, Stephen Mũguti, nĩ mũkũnjĩra. Thambara rĩ ĩkoragwo na mĩthia ĩrĩ, no wone ta ĩrathiĩ ũguo na ta ĩrathiĩ ũguo. Arĩa mwatahaga maĩ ta ithuĩ tũrũĩ-inĩ tũu nĩ tuoĩ thambara icio. Ndiũĩ kana no igĩtũraga kana nĩ ciathamire, ciaga gũkirĩrĩrio nacio, kana nĩ njũĩ ciathamirio. Ndĩronirwo na harĩ mũtongoria ũmwe oigĩte rũĩ rũcenjio, nature ĩcenjio, ĩkĩmũcenjia mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ andũ aingĩ roho ũrĩa menaguo nĩ ta wa thambara.
mena mĩthia ĩrĩ na nĩ ũgwati tondũ ndwĩgĩa na gĩkindĩrio na roho wa kwagaga ndũkwaga thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na roho wa kĩagago na ndũkagĩe na mĩthia ĩrĩ ta thambara. Harĩ ũkũrũgamĩra rũgamĩra. Matua marĩa ũtuĩte ikara na matua macio, nĩgetha hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndakwĩra Atlas ndĩcenjagia. Hihi onarĩa magĩthomete geography nakwa nĩcenjagia nĩ kaũndũ kanini mũno, no na ingĩcenjia ndũngĩtuĩka ũrathiaga bũrũri wa Jeremani, tondũ tene wacenjio kũgerera mwena wa mũhuro ndĩcenjagia kana wa kĩanda. Wĩtĩkio waku ndũgacenjio nĩ mũndũ. Ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩgacenjio nĩ mũndũ. Ndũkagagio nĩ mũndũ meciria. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwagagio nĩ kĩndũ o gĩothe, tondũ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ nũmu. He mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akiuga ũmanagĩrĩrie rũgendo-inĩ, na kũngĩgĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Roho wa kĩagago ndũgakorwo igũrũ rĩaku, ndũgakorwo mbere yaku, ndũgakorwo mwena na mwena kana thutha, nawe ndũgatuĩke mũndũ wa mĩthia ĩrĩ, nĩgetha ũhotani wonekane moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twathire na Reverend itũra rĩa Mombasa, tukĩrwo atĩrĩrĩ, no mũirĩtu ũcio ndamenyire nĩ ahunjĩria mũno, nĩ mũrata wa Reverend mũno. Agĩtwĩra harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ gũkũ Mombasa. Gũkũ watua gũikara Ngai-inĩ ũikare Ngai-inĩ piũ, na ndũgetukanie wĩ Ngai-inĩ, ndũngĩtukithia. Na watua kwagana wagane piũ. Bwana asifiwe sana. Atũrutagĩra wĩra wa Mombasa. Ngĩmenya rĩu ũcio oĩ Mombasa ũguo. Mwathani arogocwo mũno. No ciugo icio nĩ ciekĩrire ngoro yakwa hinya, tondũ atwĩrire tondũ nĩ njũĩ mũkĩte ũtungata, tungatai Ngai biũ, na mũtikae gũcompromise, mũtikagerie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nawe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tiga gũkorwo na mĩthia ĩrĩ, tondũ nĩ ũgũthira tene ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mwathani ndarenda ũmwenyũrĩre ngoro ĩyo yaku, arenda ũmũnengere yothe biũ. Nĩ arĩ ũiru, ndarenda ngoro ĩno ĩgayanio na gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo na mũkehokerwo wĩra mũritũ mũno ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, mũtikagĩe na kĩagago. Gĩai na gũkindĩria na gweterera Ngai, na mũtigatuĩke andũ a mĩthia ĩrĩ. Ndũgatuĩke mũndũ wa mĩthece ĩrĩ. Ira Ngai arandeithagia ũhoro wa njibe iria ciahũthagĩrwo nĩ ihĩĩ cia Eli. Njibe ĩno rĩ, nĩyo yaiyaga nyama, na nĩyo yatharũraga nyama, na nĩyo yahũthĩkaga kĩgongona-inĩ, ũruti-inĩ wa magongona,
kana hihiini wa nyama cia magongona no ikihũthĩrwo ũru. Ndĩraroraga ngageria kũringithania jibe na ngoro yaku na ngoro yakwa. Ngoro nĩ kũrĩ maũndũ ĩnyitaga kana ĩgathecwo namo kana ĩkahandwo maũndũ macio thĩinĩ wayo na no makũrage, no magũtũrie muoyo, no makũheithie gĩtĩo, no makũnyararithie maũndũ marĩa ngoro yahutia. Na nĩkĩo tũbatiĩ kũnengera Mwathani ngoro itũ yothe, tondũ nĩyo igongona rĩake. Ngoro nĩ igongona rĩa Ngai. Nĩtige gũthecithio kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩtige kũhandwo kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩtige kũrutithio wĩra ũrĩa ũtarĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro ĩno nĩyo yamũraga igongona rĩa Ngai. Ngoro ĩno nĩyo ĩthugundaga ũndũ ũrĩa mũũru na no ĩthugundaga ũndũ ũrĩa mwega. Ũguo nĩ jibe yoiga nĩ gũtheca ũru wa waganu ĩgatheca, yoiga nĩ gũthugunda gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa ĩgathugunda. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciririe ngoro na jibe nĩ itwaranaga, tondũ ngoro ĩno nĩyo yathaga guoko ya jibe gũgatheca nyama harĩa ĩnoreire. No nĩkĩ gĩciaragwo thutha ũcio? Nĩ gĩkuũ. Na nĩho Ngai erĩire mũthĩnjĩri Ngai ũyũ, nĩ waremwo nĩ kũnjarĩrĩria nĩgetha ngoro ĩno ya accommodate maũndũ mega, ĩtige gũthecwo maũndũ marĩa moru kũrĩ ihĩ ciaku. Waremwo nĩ kũnjarĩrĩria kũrĩ ihĩ ciaku. Ngoro ĩno ĩrogĩa na mathugunda mega na meciria mega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro ĩno ĩrogĩa na kwĩrirĩria kwagaga gũkirĩrĩria nĩgetha tũtoranĩrio nĩ Ngai. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 na nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na tũtanakinya hau twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria Jeremia 22 ibuku ritũ rĩrĩa tũrathiĩ narĩo na mbere kamũra-inĩ ka 14. Kuria kokomire ndoiga ũhoro wa rwĩmbo. Kuria John nĩ akomaga rĩmwe. Haya, ngũgĩciria nĩ mwahumbũria Jeremia na ndĩrakĩhana tondũ Phoenix nĩ mwagũrire na gĩgĩũka wega mũno, na Ngai no egũtũteithia nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Na harĩ ũndũ ũmwe njugaga, nĩ manogaga mũno hau ndiaragia. Harĩ ũndũ ũmwe njugaga, no tũkorwo twĩna kĩndũ tũrabatara wabici na ũgakoraga hĩndĩ ĩyo nduma ina position ya kũhota kũgũra kĩndũ kĩu. No iyo rĩ, niwe wagũrĩte rapero ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ twabatara ngirathi na ndũnahota kũgũra ngirathi ĩno.
no hindi wingi niwe wagurite na pero ino ndukanone ta wi thutha na ndukanaigwe wi guilty. Mathaa mahinda matuko ni ma Ngai na wira uyu ukoragwo bangitwo ni mwene uria ukuruteka. Bwana asifiwe sana. Ukoragwo ubangitwo ni mwene uria ukuruteka. No ukoragwo wathanĩirwo. Uguo ndukanage tondu ndondia nditameshokia muno uhoro wa Phoenix. Ui nie ndire tiga kuigua wina thina na ndukanore kanitha tondu ndunahota kumigura. Bwana asifiwe sana. Tondu hari undu ungi wikite o wa gutuma wira uyu thii na mbere. Hari wira ungi urutite wa gutuma wira uyu uthereme. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tutinambaniriria nawe ira nitutoranangite rugendo nawe. Uguo ndubatie guikara mucii ta wi mugeni. Ndubatie guikara mucii ta wina kiagago. Asa kindiria umuthi turabatara Phoenix, rucio turabatara lapero ino, hindi ingi turabatara kindu kina ukorwo wina good position ya kuhota gwika undu ucio. Nake ucio kiwe agurite Phoenix ri aremwo. Kanitha wa Ngai nduhatanagiriria tondu iheo ici ciothe ni cia Ngai na wira uyu wothe ni wa Ngai na niwe wirutagira wira. Bwana asifiwe sana. Ni no turia wathikirie wa Phoenix ndiagurirwo ni andu atatu matiakinyiriana. Bwana asifiwe sana. Mundu agakuithio murigo no kaigua yes. Mundu ucio akiruta igongona riu riake arariruta na ngoro theru, meciria matheru na ngwataniro ya Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Urio tari akwira ndari ukaigwa na mundu ucio ari roho-ini wa Ngai ndoimite nja-ini cia Ngai, ndoimite njira-ini cia Ngai. No ndukanecokie kana wihuthie. He mundu unjiraga nima umuthi ugire andu mahothe ndaigua uru tondu ndiuma kindu ngamuria last week githe ndwahothete. Ni ndahothete tiga thina wacha stress tiga kumaka. Wira uyu mwene angiaga kuubanga ithe tutingihota. Mwene angiaga kuugitira ithe tutingihota. Mwene angiaga kuheana indo cia kuuruta ithe tutingihota. Na toguo ciana cia moko itaiganaine noguo mahinda we na mundu ucio ungi mutaiganaine. Na mahinda na mathaa matigayagwo undu umwe. Tutikinyagirirwo ni irathimo mathaa mamwe ithuothe. Ni kuri ukinyagirwo ni kirathimo giake rucini, kuri ukinyagirwo ni giake hwaini. Kuri mundu wina mbeca bengi na agithie kuruta agakonia atigire kibande ndanginengerwo ni ciake mathaa to marathi aricio ya thaa 10 cia hwaini no ngiathiria cioete rucini. Uguo niguo maundu makoo mabangitwo ni mwene hinya. Na ndukanaigwe ukinyarara, ndukanaigwe ukimena kana uigue to tari hari hagirire tondu ni turi rugendo tuthiete nawe.
nĩ tũrĩ ngwatanĩro njega nawe. Ndakwĩrutanĩria kũrĩa mwĩrutanagĩria nĩ kwa Ngai. Kũheana na gũtugana kũrĩa mũheanaga nĩ kwa Ngai. Gũtugana kũrĩa mũtuganaga nĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩrutanĩria kũrĩa mwĩrutanagĩria nĩ kwa Ngai. Ndũkanaigue ũkĩnyarara kana ũkĩmena. Nĩ ciringi icio 50 ũrutaga, nĩ ciringi icio 100 ũrutaga, nĩ milioni iyo ũrutaga, nĩ 100,000 icio ũrutaga, iguaga ũkĩiganĩra. Ngai athaga andũ ake, na egwatha andũ ake, na njĩra ĩrĩa ekwenda kũmatha. Na ti kuga atĩ tondũ ndũrĩ na mbeca akaunti-inĩ wĩ mũmene nĩ Ngai. Aca, wĩ mwende mũno nĩ Ngai, na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Ti kuga atĩ ndũrĩ mwende wakorwo ndũrĩ na kĩndũ, kana nĩ waremwo nĩ kũruta ndagĩka-inĩ ĩyo. Aca, nĩ kũrĩ andũ maingĩrire online-inĩ na magĩkĩona ũrĩa Phoenix ĩrutaga wĩra na ũrĩa ĩhana, na makĩ-understand. Na ũrĩa twaheanĩte ona kĩrĩa kĩa 150 twakorire nĩ igũrũ nĩ 180. No ũgĩkora mbeca icio nĩ ciaigana. Na ciganaga na ũgakora rĩngĩ ndatigĩrio 2,000. Ũgakora ngĩtotora nacio kũrĩa kwa Wachira. Na itigarire Phoenix-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanae kũira, na nĩ ngwĩraga maingĩ, igongona rĩrĩa ũrutaga ndũkanarĩte kagongona. Kĩrĩa gĩothe ũheanaga wĩra-inĩ wa Ngai, gĩkĩ nene gĩkĩ nyinyi, ũheanaga nĩ tondũ wa gwathwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũheanaga tondũ wĩ mũtume wĩra nĩ mwene wĩra. Na andũ na kĩndũ kĩega ta gũtũmwo nĩ Ngai. Ona ũiguaga nĩ wahũmũka. Tondũ ũtũmirwo na wathĩka. Ũtũmirwo na wathĩka. Na wĩra ũyũ ũtũragio nĩ Ngai. Wĩra ũyũ ũtũragio nĩ Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota, Ngai atatũhotithĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Phoenix nĩ yagũrĩkire, no software ici ithiaga igĩcenjagia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na wendi witũ nĩ tũhunjie Ngai thĩ ĩno yothe, na tũtikae kũmakio nĩ maũndũ marĩa marĩ mbere. Na tũtikae kũmakio nĩ marimũ marĩa manene matũmire andũ a Ngai metigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromũririkana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 kamũra-inĩ ga 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o ũcio ugaga atĩrĩ, ngwĩyakĩra nyũmba njariĩ ĩna tũnyũmba twĩna ũcangĩro. Ningĩ agacoka agetuĩra ndirica na akahĩrĩga nyũmba ĩyo yake igũrũ na mbaũ cia mĩtarakwa na akamĩhaka rangi mũtune. Nĩ mwaririkana nĩ tũthomete hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua marĩkũ ũtuĩte? Tondũ rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ itanaingĩra, ngwĩciragia ũhoro wa kwĩyakĩra nyũmba njariĩ. Mũndũ nĩ endete maũndũ comfortable mũno,
maundu mega, maundu mathaka. Inaguo mwako wa kiroho utaragira tondu nyumba cia guku muguro wario ni tucibangaga na tugaka micii miega na micii mithaka, no kagucithagia tunyumba twina madoido na hau, no gekagira maundu mothe uria urenda nyumba-ini iyo. Ni gwiciragia no kagemia nyumba ino, ukamigemia muno na rangi mutune gathakara muno. Ni gwiciragia uhoro wa matuo maria utuite ma gwaka ngoro yaku. Nyumba ici ri ni iriagwo ni memenyi ici twakaga, ona ci cia mahiga, na mundu igaga ndenda gwaka mwako permanent undu itegucoka ho ringi, na we mwenyewe nduri permanent. Bwana asifiwe sana. Mwako wa ngoro yaku ubangeire atia? Ngoro yaku umibangeire ki? Niki ureririria ngoro ino yaku ikire mwathani uyu wi iguru muno? Ni wigiriirie ngoro ino yaku ikorwo ina mwako murumu, mwako tangĩinainio ni andu, mwako tangĩinainio nginya ni gĩthingithia, tondu mwako wa ngoro ndũinainagio ni gĩthingithia, no mwako na wi murumu wa thi ni ũinainagio ni gĩthingithia, ithingithia cia thi. Tondu ngoro ino ihokete Ngai na yakitwo mwako murumu, ni gutharwo etharagwo hindi ya ũgwati yakinya, ni gutharwo etharagwo hindi ya mutino yakinya. No nyumba ndumitharaga, oko ni githingithia igwage gakomanira hau, ako ni mwaki ukoraga yahĩa yathira, na ringi gwatharwo kanyamu kanini muno. No mwako wa ngoro witharagirwo ni mwene ithui. Rekei twake miako mirumu thiini wa ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Rekei twake miako mirumu thiini wa ũtũũro-ini witu kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaririkana hindi iyo turaguraga Phoenix he mutumia nyandikiire message akinjira nima ona ingigerie ndingĩhota kũruta kĩndũ. Ndarĩ na message itanyihĩire 8-7 na nĩndĩciĩkĩraga star. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ aremirwo nĩ kũgũra Phoenix, no mwako wa ngoro yake nĩ mũrũmu, tondu wĩra ũrĩa arutĩte nĩ mũnene thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, twarie ũhoro wa Phoenix, tũheane example nayo. Phoenix nĩ gũkunĩka wĩra ũrĩa wanaruta wa 1,000,000 wa 100,000 ndĩngĩkunĩka. Ũguo mũthingi waku nĩ mũrũmu na ndũkagĩe na thĩna. He mũtumia mũrata wakwa mũkũrũ mũno, oimire okũrĩa oimire, acio mangĩnjĩta kanitha-inĩ nĩ ndũgamagia maũndũ maingĩ, ona matibũkaga appointment ndakwĩra wĩtigĩre aciari makinyĩtie mĩaka 80, 72, 86
oimire kuri oimire itura gatura kau nĩ kariganagĩra no nĩ gũkũ Murang'a County gũkũ area na ya Gatũndũ gatura kau nĩ kariganagĩra akĩnjĩra wĩtĩkio ndĩrenda gũkuonia ngoro ũrĩa ĩkoragwo ĩhana akĩnjĩra niĩ nĩ njiguire hena macini ũrenda ndũngĩgĩtinda ũkĩmwĩra ti macini nĩ software cũcũ Bwana asifiwe sana niĩ ndoima mũciĩ ndakũrehera ngiri ĩno na hĩndĩ ĩyo ahũthĩrĩte tigiti Uber ahũthĩrĩte 2,000 ũkarũthĩrĩria mwaka ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa mũtumia-inĩ ũcio na wĩtĩkio ũkaga kũbario mbeca tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ no igete rĩu rĩ angĩtũmire 3,000 aikare o mũciĩ atũme no ĩmwe kũrehete na ici 2 cia Uber anyitithanie akĩnjĩra njĩtire ngari ici cia ihenya ndaigua wĩna bata na mbeca ndenda wone wendo ũrĩa ũkoragwo na andũ ĩyo macini ndĩngĩgiria tũhunjie ona nĩwe ũndĩhirie raithia ndĩhirie 2,000 ndĩraririkana atĩrĩrĩ ona 2,000 nĩ nyingĩ no ndũngĩrora muonere wa mũndũ wa thĩ ũtungata-inĩ ũngĩrora na thĩ ũngĩtũũra ũmenete ũngĩrora na maũndũ muonere wa thĩ ũngĩtũũra ũmenete andũ gĩkeno gĩakwa nĩrĩa ndona mwarĩ wa ithe witũ ũcio na ngatheka mũno athiĩ nĩguo njiguaga kaĩ ũcio nĩ wendo ũkĩrĩte mbeca nĩ kwĩrutanĩria na kĩo kĩnene na gwaka mwako thĩinĩ wa ngoro yake mũrũmu atĩ ndingĩenda mũndũ ũrĩa athĩnĩke ndingĩenda mũndũ ũrĩa aigue ruo akĩrutanĩria mũno na ũkũrũ wake akakũrehera 1,000 Bwana asifiwe sana agacoka kaingĩra taxi yake agathiĩ tarora nĩ mwaka ũrĩkũ wakĩtwo hau thĩinĩ wa mũtumia ũcio atũmire rĩmwe mbeca agĩtũma ũru rĩu oigaga andũ aya nĩ aici a thimũ tondũ acokeirio atũmaga magana maigana akiuga ndigacitũma ona kana nĩ 50 ndĩmĩtwaragĩra kanitha-inĩ aya matikũrĩa mbeca cia Ngai nĩ ũrĩa mũndũ akĩhĩtagia namba ĩmwe na ndoĩ gũgĩkuga igĩcokio Bwana asifiwe sana mwaka ũrĩa wakĩtwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũheaga value wĩra ũrĩa ũraruta ũkaga kũbario mbeca ũkabario wĩra ũrĩa ũraruta na ũkabario kĩrĩa wĩnakĩo Bwana asifiwe sana ũngĩka mathabu ma mbeca iria mũhũthagĩra mũgĩtũma tithe mũgĩtũma nĩ mbeca nyingĩ korwo hatirĩ wendo na hatirĩ mwake thĩinĩ wanyu mũngĩtaraga hathara andũ a Ngai mũkoiga hĩ Western Union ĩna goro mũno ndigũtũma Sendwave ĩna goro mũno no tondũ wa mwaka ũrĩa wakĩtwo ũkamenya wendo ũngĩthiĩ hathara nginya churches icio ichanjagwo mũgĩtũma mbeca icio Ngai nĩ acicokagia kwa Ngai witũ gũtirĩ ũkora Ngai nĩ arehaga kĩndũ na kĩngĩ twanerirĩria kwĩyakĩra mĩciĩ mĩthaka no inyuĩ nĩ mwĩrirĩirie kwĩyakĩra mĩciĩ ya ngoro ya ũtugi wa Ngai ya wĩhokeku wa Ngai mũkerirĩria kwĩyakĩra mĩciĩ
mithaka tariu ndiagite message cia Christmas watumiro message ni mundu agakwirwo ungiaga gutumira ihwa ungiaga gutumira mbeca ungiaga gutumira okiria Ngai witũ muteithia tondu wa mwako uria wiyakire na uria withurire kwiyakira niwe mbeca icio ni ciaku na ndingihota kumanage mbeca ciaku na ndingihota kugwathira mbeca ciaku no tondu wa mwako uria wakitwo ni Ngai na mwako uria wakite na moko maku na meciria maku ukaga fario ya indo cia thi. Bwana asifiwe sana. Ati nigu yakira nyumba njari ina tunyumba twina usangiro mwena uyu na mwena uyu no gacoka ukeyakira. Bwana asifiwe sana. Tutirisa no kahaka nyumba iyo rangi gwiciragia na gwiraga Ngai miako iria athuri aya makite miako iria atumia aya makite ngoro-ini ciao meciria-ini mao kigongona-ini kiria matungataga ni mirumu na miako ino ndingiinainio ni ruhuho miako ino ndingithererio ni mai tondu wakite ngoro-ini yaku ugatua matua mega na marumu makuga Jesu ni mwathani ugatua matua mega na marumu makwineana na nyumba yaku yothe na indo iria Ngai akuhete. Bwana asifiwe sana. Rufao wanagura musumari wanaruta mwako wanaka ona rangi wanagura wagwaka kigongona giki nigetha gikorwo kihana uguo kihana ni mwako murumu no cio mwako uri kwaragiriria nginya wi kaburi-ini no kwaririria ruciaro rwaku ukwaririria ruciaro rwaku nginya ruciaro rwakana nginya kamaitu gaku ikarega gwitaga maitu yathuri metagwo atia tondu tumia nio magitagwo cucu maitu ri athuri metagwo atia. Bwana asifiwe sana. Ni ataranirie na rufaulu wakite naru ngoro-ini yaku no gaka nyumba ya Ngai utangiakwo mwako murumu ngoro-ini yaku ndungihota gwaka nyumba ya Ngai tondu yakagwo tareke huthire kiugo iki na ndukangue uru na huthire uguo wira wa Ngai urutagwo ni irimu ke huthire kiugo kiu na ndukangue uru. Bwana asifiwe sana. Ndona muiga etagwo baba Kelly wira wa Ngai urutagwo ni irimu nigetha kiugo kihinge ati uhoro uyu hithitwo imenyi na njuhiga ari ugi ukaguuririe tukenge na aria matari kiene uguo we nduri kiene uguo we nduri kiene uthamaki-ini wa Ngai niguo wi kiene no kuri thino wonekaga wi muritu urohitia wikarie thi mundu mwire ni uruta gicunji gĩa 10 kia milioni 5 kia 100,000 andu ni ageria kuga kiri guitanga na waroro nawe ukona akadhi mukiru ni kiugo kihinge na ndakwira ndukaigue thina ngihuthira kiugo kiu ngiuga we wi mukiru ni ndi mukiru ngikogwo ndireka to tungiuhiga wira wa Ngai ndungiruteka tondu uhoro uyu hithitwo imenyi na njuhiga ukaguuririe tukenge na aria matari kiene
uguo kirora thire urato mataithia ku kamenya na kaidire kienei no ne maitho-ini mandu maitho-ini ma Ngai aruthiriria rona ndungata maitho-ini ma Ngai aruthiriria rona munabii wake urugamete na ureka uria kwendagwo no thi ya kuruthiriria irona muthuri mukigu mutumia mukigu Rĩngĩ tuthiaga crusade kana open air na ti maingĩ no recording ici ikĩrĩ okuo nĩ irĩthiagia ikagĩrwo nĩgetha muone kũrĩa rĩngĩ tũgĩthiaga rĩngĩ nĩ thiaga ũguo mũkerora ũkarora andũ marabario material things tareke hũthĩra ciugo iria ihũthĩkaga ici ngari ciũkĩte gũkũ no ũndũ wa kũhunjia Ngai aya harĩ ũndũ ũngĩ marenda aya tondũ nĩmetĩkĩtie ngari imwe nĩ cikoragwo ciagĩrĩire gũkorwo irĩ ũteti-inĩ gũkorwo irĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire no nĩ tondũ wa mwaka ũrĩa twakĩtwo nĩ Ngai ngari ĩyo yaku Ngai akũhete reke ĩgocithie Ngai reke githĩ ndũronire hĩndĩ ngari ciothe iratuĩkire ndũnyũ ndiũĩ kana nĩ ũrakorereire hĩndĩ ĩyo iratuo iragithio fario iratuĩka farioless iratuo ndũnyũ hĩndĩ ya corona ũrathiĩ ũgakora mũndũ na gĩ-TX KCA gĩkuĩte marigũ gĩkari kĩnene na nyeni na nyanya gĩtuĩtwo thoko nĩ Ngai to Ngai ndarĩ ũndũ atangĩgarũra Ngai akĩenda kũnyihia andũ cikarũgamio handũ ũguo rĩu na mũndũ arathiĩ kũgũra he ngari ĩrĩa nene amen rĩu irakinyĩte handũ gatuĩka Bwana asifiwe sana cirarĩ kiosk ndũrĩ kĩndũ gĩaku gĩa gwĩtĩa nakĩo we angĩkorwo ũrĩa angĩ magĩaga cioteti nĩgetha mathiĩ marũgamĩte aya makĩgeithagia andũ rĩ rekei citũ igocithie Ngai itĩithie Ngai tondũ Ngai angĩenda gũcitua thoko acituaga na rũcinĩ rũrũ ũrathiĩ ũgakora Fox njerũ chua irakoretwo yagũrwo mweri ũcio ya karoni ĩihũrĩte marenge na kahiũ mũndũ agĩkinyia marenge ngari-inĩ ya kĩendi tondũ Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atangĩhota kũnyihia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwaki ũcinanaga ũgathiĩ ũgakora kĩndamũ kĩmbini ũgakora kĩandĩkĩtwo haha Mwea only mũcere rĩu wa Mwea ugakora muthuri na mutumia to ni kuhotirwo ni kugeire thina marathima mucere uguo na thutha wa bukebini riri wa ngari icio ciothe uraigwo thi uthaka wa ngari icio ciothe iraigwo thi unene wa ngari icio ciothe uraigwo thi uraitokagira hau kuiga uria maandiko moiga thĩinĩ ibuku rĩa Amos atĩ kairĩrĩ nĩ itũũra ihũre ukahiũria mũtwe ũgathirũra mũtwe. Bwana asifiwe sana. Iria nĩ ngari iria mũthuri ũyũ aretĩaga nayo yatuo ndũnyũ ya kwenderia nyeni. Na ngĩ ngũkũ no menye ngũkũ rĩ ngũkũ itikĩrĩ hadabu citienjagĩrwo kĩoro. Ũguo ngari-inĩ ũyũ we wamĩkuhĩrĩria ũkaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ti wa gũthakwo nake, ariũ na aithe witũ. Hinya ũrĩa wĩnaguo teithia Ngai naguo. Ũtongo ũrĩa wĩnaguo teithia Ngai naguo. Maũndũ marĩa wĩnamo teithia Ngai namo. Na wĩtĩkĩre gwakwo mwako mũrũmu.
thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ muonire ngari ciothe igĩtuo thoko, ciothe ciatuirwo marigiti mũthenya ũyũ. Etagwo Jehova. Etagwo Ngai na ndarĩ itherũ. Ngai witũ akĩreka atumia marute ndwara ici iria cikinyaga haha, ciĩtagwo atĩa? Nĩnjiguaga mũtumia wakwa agĩciĩta atĩ, ndaririkana nĩ ngũmwĩra, cikĩrutwo ikĩigwo thĩ, athuri makĩruta tai, makĩingĩra ndũnyũ-inĩ yao, gakora nĩ mũthuri ũrakera tũnyeni. Ngari igĩtuĩka ndũnyũ within a second. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwathire nginya ũgakoraga rĩu thoko ĩyo ya ngari ĩnenehire, maroka nginya kwendia mathabuni kũu, na nginya matisati hau. Etagwo Ngai. We mwĩtigĩrei Ngai ũyũ. Rekei twakwo mwako mũrũmu wa kwaga kũinainio nĩ mĩthingi ya thĩ. Na tarekei ndĩmwĩre, niĩ nĩ ndĩgũragĩra tũnyeni tũtũ twa managu tũtũ tũraria ũhoro wa tu nĩ John Kahĩrĩ. No nĩ ndathekaga mũno ndathiĩ ngari-inĩ icio ngoria andũ aya nĩ maramenya nĩ kũnyihio manyihĩtio nĩ mwene ũhoti. Andũ aya nĩ maramenya ũyũ Ngai angĩtua kũgarũrania thĩ ĩno nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Harĩ wokire gũkũ akĩnjĩra ena Vanguard, nena Land Cruiser, na itirahe ciana irio, na itireka atĩa, itirarĩha nyũmba. Kĩrĩa ngwenda gũkũnengera ngari icio menye kũrĩa ũkũiga, ũnengere 200,000 na ngũnengerera ũhũthũkuthi ũgacenjia ciana irĩ 200,000. Ngĩmwĩra ndiendete indo cia haramu, na ngari ici ciaku tiwothe 200,000, wĩhoke Ngai. Ngĩmwĩra etha wĩra ũrĩa ũkũrutana ngari ici, tondũ ndona atumia ndirenda kũmwĩra athiĩ thoko, nĩ tondũ wahota kwĩra mũndũ athiĩ thoko na ta wamwĩra ndĩrona atumia aingĩ nĩ marendia nyeni. Akĩnjũria thiĩ na ngari ici thoko, ngĩmwĩra nĩ hinda ikinyu tũnyihio nĩ Ngai. Na ndakwĩra korwo ndarĩ na mokĩte ũguo na mũtumia wake makĩnjĩra ndĩmanengere 200,000. Na nĩma ona ndege cia pakĩtwo gwĩciũra indo ngethire kũhoya ndege kana tũngĩakĩgũrire hĩndĩ ĩyo Mwathani. Ũyũ etagwo Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai wa itherũ. Korwo ndĩrĩ ahunjia arĩa me haramu ngari icio nĩ ingĩacigũrire. Ngĩmwĩra nĩ gũkwagĩra tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai, ndũkendie ngari ona ĩmwe to hatirĩ na thirĩ, thiĩ ũcige parking. Mũthenya ũngĩ ndamwĩra akĩnyandĩkĩra nĩ ndĩrathire kũna ndĩragũra ndũma, rĩu ndĩrendia ndũma na Prado, na mũndũ ũrenda ndagatinde akĩgĩra harĩa arĩ nĩ ngũmũtwarĩra. Ũmũthĩ ũyũ athekaga kanya nĩ wandeithirie
tondu twakinyite muthia na muthuri tukona ngari citirahe ciana ranji itirariha nyumba nituciheane tuona mundu gutanagera 200 tucioe uguo ri indo ciothe utari mwako wakitwo murumu ni Ngai tukiteitheka. Ngai ni Ngai ari na rĩire witũ itikira Ngai uyo agwake mwako ari we mwakote kuinaini ndege na niguo itari nyoneki ndirikana ni kwa hapenire rimwe ngithie o kuhitukira tondu ithe tutiakĩũragio mũno ngĩhĩtũkĩra airport ĩno itũ ya Jomo Kenyatta ukona gũtũmatha gũtũtunĩte tũikarĩte ũguo na twahũĩte nĩkĩ ndũ itiragĩthiĩ parking ikaihũra ndege hakuhĩ ciũka ipakwo mĩciĩ tigai gũthaka na Ngai anamaki mũigue na mũnyite atongoria mũigue na mũnyite no ta kufucia na kufucuria kwa ritho mwene ũhoti angiuga wabicio yaku nĩ gũtuĩka kĩrĩa zero grazing he hĩndĩ nderire andũ na makĩona ũndũ ũcio tũtangĩhotekeka na nĩho tũrorete ngĩmwĩra makanitha nĩ megũtuĩka supermarket mĩthigiti ĩgũtuĩka ihoero rĩrĩa rĩa ma nacoke gayani ĩtuĩke ya biacara. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũũ Ngai witũ atangĩhota kũgarũra nĩkĩ gĩtũmaga twĩtĩe ĩtĩkĩra gwakwo mwako mwega na mũrũmu ĩtĩkĩra gwakwo mwako mwega na mũrũmu na ndũgetigĩre nĩ ta ndingĩtigĩra ũndũ ũrĩkũ na ndũkuonekana tondu wĩ mũrathime. Tũrarathia na Reverend Rachel hĩndĩ ĩngĩ Ngai akĩmĩnĩstĩra twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Njatha-inĩ na nĩ ũndũ harĩ mũritũ no tondu nĩ mwene wa igari njĩke atĩa atĩ o mũndũ aingĩre akaunti-inĩ yake mbeca iria na ciagayanie maita maigana na nĩ mũndũ ũmwe tu wethagwo nĩgetha rathimwo nĩ andũ erĩ tu methagwo nĩgetha mambarario nĩ andũ twatigithũkanagio nao arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio na hĩndĩ ĩyo Reverend Rachel akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra nĩwona ng'ania na ng'ania ona ndũkanahutie kĩndũ kĩao mũtirĩ rũrũ rũmwe mũtiranyua ona wona magĩũka kanitha gũkũ mekũraihu mũno nawe na mekũraihu mũno na inyuĩ mahana Ngai ũyũ rĩu nĩ ũndũ wa kĩgeranio confirmation ya kiugo gĩake cioneki na iroto na maũndũ mothe na niĩ ngĩrũgama Ngai andeithia atĩrĩ ndĩ hakĩgongona ndathekire mũno o mũndũ aingĩre akaunti-inĩ yake githĩ ndũrĩ akaunti yaku ũgayanie kĩrĩa gĩkuo maita maya we ũmwe akaunti-inĩ yake rĩ ũmwe wa arĩa meheragio nĩ Ngai yarĩ na 600,000 ũcio ũngĩ yarĩ na 800,000 me kĩndũ marĩ andũ ta 5 arĩa mathengagio tondu ndũmĩrĩri ĩyo yothe ĩkoragwo ĩgĩikia andũ kĩgeranio-inĩ ũigue mũgambo wa Ngai ũwathĩkĩre kana wage kũwathĩkĩra ndũmĩrĩri yothe ya Ngai nĩ menyagĩrĩre matũnganire hau nja ĩkarura tirũĩ we kabete ndiũĩ kabete nĩkĩ yekire nĩyo ĩtagwo kwa runda
ĩno igua bicohu ndeto icio magĩcio magĩcitwara kĩrabu-inĩ nĩ ũkĩiguire ũrĩa waragia mũno na arĩa mathengagio rĩ magereirio maũndũ-inĩ maritũ mũno mangĩra tũtigũtinda tũkiuga. Bwana asifiwe sana. Arĩa maiguire mũgambo na ngĩmera atĩ na Wednesday rĩ ngaroka tene njoke ndĩmweterere na Ngai nĩara minister agakaria no andũ erĩ tu magoka. Hokire mũtumia warĩ na ciringi 100 ti ciringi 100 wahũraga nguo athire akĩruta 50 akĩrĩguo Ngai oigire na ndararuta ũguo onake nĩambĩrĩirie kũrera 50 no ndĩrakoretwo ndacebu thutha thikũ 2 tondũ nĩyo rebo yake. Ndũkone ta ciĩ nyinyi mbeca icio harĩ mwario wa itũ ũcio na hũraga nguo makarĩhwo 30 by then ũrĩhĩtwo nguo cia 70 na nĩwona nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo ambĩrĩirie gũcebu 100 akenete mũno nĩ 100 rĩu. Ũmũthĩ kũrĩa Ngai witũ amũigĩte nĩ kũndũ kwega hakuma harĩ ciringi 50 na warĩa marĩ na kĩrĩa Ngai kũrĩ o mbara iria kĩrũire arĩ na ithe witũ ta mwĩtigĩrei Ngai no reke Ngai yakĩre mĩako mĩrũmu thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩyakĩre mĩako mĩega na mĩrũmu thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ũhoro ũcio ũkĩhunja mũno andũ macokire kuona warĩ ũhoro wa ma maikarĩte andũ mataũkĩrwo nĩ rũgano rũu maikarĩte mũno. Tomwe nĩ ndirikanaga wendagia gĩkomba akoretwo erũni rwa 2.5 akiuga mbeca ciaingĩrire Friday mbeca ciaingĩrire Friday 2.5 Joy 1.2 Ngai witũ nĩ mwega. Witigĩre kĩgeranio kĩa Ngai tondũ athire akĩgũra indo ciothe akiuga hihi onokorwo nĩ ngaruta rĩ ti mĩaka 2 kana 3 ũcio mũhunjia nĩoka mũno agĩthiĩ akĩgũra mĩrigo indo ciothe agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩethaga kũrĩa mĩrigo araigĩte akaga kũhĩire guothe. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ tũgũaga kĩgeranio kĩa Ngai na inji ĩmwe. Ngai arogũteithia twake mwako mwega mwako mũrũmu na tũtikae gũthangania. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩnyonete Ngai ũreka maũndũ arĩ na ithe witũ niĩ nyonete Ngai ũhotanaga nyonete Ngai ũgitagĩra nyonete Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩake. Ngai ũrekaga maũndũ mekĩke thĩ ĩkainaina. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrĩa rũkoragwo kuo nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Ngai atwĩtĩkĩria no tũgũthoma kamũra-inĩ ka 15 ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya tũhoerei nĩ tũmũhoyagĩra ndũkagwe kĩgeranio kĩa ũndũ ona ũrĩkũ
na ndukagie na kiagago muthire-ini waku muhundukire-ini waku na wake mwako mwega na murumu thiini wa ngoro-ini yaku angikorwo miako yanakuja ni wakite na ikagacira ri ngoro yaku miake mwako mwega tondu ni twamenya atiriri Ngai ndari kindu atangigarura angikorwo ngari ciatuikire kiosk na ndaririkana he hamwe ndathire ngikora ngari nyingi muno na ndeciragia ni uhiki kuri ngikora ciothe ni hingure boneti ni indo irendia ngikora mundu wina karugio hau na tumatumbi na kasubari akuite matumbi na gakari gake na kameko na kesho ni matumbi ararugira andu aria marendia gutiri mundu tahuragwo biashara ngira Ngai wi Ngai na andu acio hindi o mathia kanitha tene riu ningi ni mariganirwo take tuheo rwimbo ndi kana kuria ni ukirire tugutigiririe ukomete mutika Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka kiria rirathimaga ni kirirathimikaga ambiriria kurathima ruciaro rwaku tondu no wamukira hinya wa kurathimana ndukarume ciana ciaku hindi ingi ndukarume ruciaro rwa nda yaku hindi ingi ona korwo ni rugucambithitie muno ni watuika muthinjiri ambararia moko maku na iguru wire Ngai ruciaro rwakwa rutiguthira mwaka-ini uyu wa 2022 Ngai ni akoretwo emwihokeku kuri ithui na nikio turacokia ngatho ni gutukinyithia ihinda-ini ta riri we uinagirwo iguru ni ciumbe iria inya ni athuri aria 24 magarurire rwimbo ruria rukuru makiina rwimbo rweru riria monire wamukira ibuku riria monire wambiriria kumethura tutembe makiuga guthera niwe kwambiriria Januari nginyagia Disemba ni guoko kwa Ngai ndukanareke mirino itu ihinywo ni ndaimono ni ndaguthaitha uthaithike na wigue wigite-ini kia uthamaki reke andu aya makuone riu marute mawira matikanerire ni gukumathia Jumamothi Disemba 2022 ni Saturday turagwitira kesha ya kurugia mwaka tutikurongoria ngai cia mihianano tondu Ngai uyu wathanite tutikahoe Ngai ungi tiga we tutigucumikira indo ciene tondu Ngai uyu wathanite tutikae gucicumikira Ngai ndeithia ni Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui ndagika-ini ici na ithaa riri ndarogama ithenya-ini ria kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithetio iritu aya ititikithetio anake aya mature mathiururukaga matoe gitumi mature maherekaga matoe gitumi twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nio matuhaririirie igongona riri ni magongona mehithite tuoka kinyume namo tuoka kinyume na magongona maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ririkana ni Jumamothi ya tariki 31 mweri-ini uyu turi wa Disemba riria ndahumbũrire mehia na mawagano makwa
ugitheria na thakame yaku ngithoma kiugo gigitaukirwo na ngikĩingira thĩinĩ wakwa ngĩkũrwo